Haya, ni wega muno ni undu wa gutikira gutwarana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ. Ndakorwo ndakwĩra ũmũthĩ tũgũcenjia mũtaratara wa maũndũ marĩa tũkũrehagĩra hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha tũkũrehere maũndũ megiĩ ũhoro wa ũigithia na ũhoro wa kũiga kĩndũ o gĩothe ũngĩkorwo nakĩo no gũ-save na njĩra ĩhana atĩa. Na gũthomithio ũhoro ũyũ, pole sana, ũhoro wa gũthomithio ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa ũigithia, ũhoro wa maũndũ maya megiĩ sacco, twĩna mũikarĩri gĩtĩ wa sacco ĩtagwo Uniters. Uniters tene ndetagwo Uniters, tene yanjĩrĩirie ĩta Mũrang'ati, ĩcoke ĩkĩĩta Mũramati, nĩguo ĩgĩcoka ĩgĩtuĩka Uniters. Makĩria aikaria kũrĩa mwena wa Mũrang'a nĩ maranyita ũrĩa ndĩrauga. Rĩu twĩna mũikarĩri gĩtĩ ũgwĩtwo Joseph. Ndĩtwa rĩu rĩngĩ ndirenda kũrĩgweta nginya ũrĩgwete, kũhana atĩa? Nĩ Joseph ũũ? Joseph Ngai Kabugu. Ngai, kana Ngai? Ngai Kabugu. Ngai Kabugu. Reke niĩ kehũthĩre Kabugu. Kũhana atĩa? Gũtina ũru. Yes. Na kwanyu ũkoragwo arĩ kũ by the way bwana Joseph? Gwitũ nĩ kũrĩa Mũrang'a Mathioya. Nĩkuo tũikaraga. No ngĩrutagĩra wĩra na Uniters tondũ headquarter itũ ĩkĩrĩ gũkũ Nairobi, nĩguo tũhote gũkorwo tũgĩtungatĩra members aitũ na njĩra njega. No mũndũ nĩ akĩrĩ kũrĩa kiumĩte, nĩ kũu ũngĩthiĩ Mathioya kũndũ gwĩtwo Kĩru. Kĩru nĩ ndamĩona he headmaster wao ũrarĩ ngumo ũratũmire tũmĩmenye mũno twanjie kũmenya mũno ũcio wa kĩrĩ. Tareke njũke haha harĩrĩ kũu kwanyu Mathioya nĩkuo mwakũrĩithie rĩcira rĩrĩa ũkagĩa na sacco? Kwambĩrĩirie Mũrang'a County kũrĩ ithĩ 8 cia macani. Koguo directors a macani rĩrĩa bengi ciambia kũhingana kũrĩa rural areas mwaka 1992-93, makĩona arĩmi rĩu maratigwo maheo mbia cia macani, maheo ceki, matwara kũndũ kũnene ta Mũrang'a. Koguo makĩona twambĩrĩrie sacco 1993, ĩkĩregister nĩ Ministry ya Cooperative mweri 14 mweri wa gatano 1993. Koguo kuma mweri 14 nginya rĩu mweri 14 May mwaka ũyũ nginya mweri 14 May mwaka ũroka tũra celebrate mĩaka 25 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie. No rikane mũthenya ũcio ũrĩa kĩoneki kĩrĩa mwarĩ nakĩo hĩndĩ ĩyo mwanjagĩrĩria yarĩ ya Mũrang'ati, nĩ andũ arĩa marĩhĩtwo macani, aithĩ icia matinga ma macani manana kuma Ngere gũka nginya Kĩru. Rĩu arĩmi acio macani ma directors makiuga atĩrĩ, reke twambĩrĩrie handũ arĩmi mathiage Mũrang'a gũthiĩ kũbunjĩra ceki kuo, tondũ bengi nĩ ciambĩrĩria kũhinga kũrĩa macinani-rĩ, igacoka Nairobi-rĩ. Twambie sacco itũ nĩguo tũkona handũ ha kũrĩhĩra arĩmi aitũ, na kerĩ mbia ciao cia mweri cioka makarĩhĩrwo sacco-inĩ yao. Tũkĩhingũra nyũmba harĩa Mũrang'a, tũkĩmomora, tũkĩambĩrĩria na arĩmi acio 4,000, tũkĩambia tondũ menda rĩngĩ marũni-rĩ, tũkamahe tũrũni rita rĩmwe. Mũndũ aiga 10,000 akaheo 15,000, koguo nĩ rita rĩmwe na nuthu, 20,000 igĩthiĩ ciũkĩte maita matatũ, igĩũka maita mana, rĩu cikĩingĩha. No mũno mwatangĩtaga arĩmi anini? Anini, andũ aya anini tondũ nĩo marĩ na thĩna hĩndĩ ĩyo wa gũkorwo no macoka twambĩrĩria nacio anini-rĩ, mambĩrĩria gwĩkũria-rĩ, magĩthiĩ matuĩkĩte arĩmi mena mbeca, andũ mena hinya, andũ mekũbatara mabatara maingĩ ma ũtungata wa kĩmbeca. Koguo kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũcokete tũgaikũra tũrĩ andũ aingĩ mũno, twambire tũrĩ andũ 4,000 na rĩu tũrĩ andũ makĩria ma 300,000. 300,000. Icio nĩ andũ aingĩ mũno. Na tarĩu tondũ aya marĩ arĩmi matiamenyete maũndũ megiĩ ũhoro wa sacco, hĩndĩ ĩyo sacco citioĩkaine mũno, kũĩkaine cooperatives. Kũĩkaine o bengi. Tondũ cooperatives nĩ saccos. Tondũ rĩu gwĩkaga atĩ sacco-rĩ, tũtongoragio nĩ watho wĩtagwo Corp Act 2004, na harĩ ũngĩ wĩtagwo Sacco Act 2008, ũrĩa ũtũmaga tũkorwo front office na wakinyia kĩndũ mirioni 10 capital ũkaregulĩtwo nĩ SASRA. Nĩguo mbia ta ũrĩa rĩu bengi ciregulĩtagwo nĩ CBK na microfinance-rĩ, ithuĩ rĩu wona wa register nĩ Ministry ya Cooperative ĩgakorora mwena wĩgiĩ kũregister ihoto cia memba cia ithurano na kĩa kĩngĩ. No wakinyia atĩ nĩ ũrĩa oyaga mbia cia andũ ikarara kũu na makaruta rũcinĩ, rĩu hena deposits, rĩu no nginya ũregulĩtwo nĩ regulator wĩtagwo SASRA, na bengi nacio ikaregulĩtwo nĩ CBK. Na ũhoro ũcio rĩu wakĩambĩrĩirie 2010 tondũ tene gũtia regulation, koguo andũ nĩmakorwo na thĩna wa makaigua thithi wa kũiga mbia, kĩrĩa mendagĩra sacco nĩ makĩenda gũkomba, no matua kũiga mbia-rĩ magathi makaiga bengi tondũ nĩkuo mona ci regulated. Koguo rĩu mũkĩanjĩrĩria mwĩ Mũrang'ati? Twambire twĩ Mũrang'ati, twaikaikara rĩmwe mwaka ũrĩ kwagĩatũra gũkĩgĩa district yetagwo Maragwa. Rĩu nĩ wamenya magĩa district no nginya na gũgĩatũrwo district ĩngĩ yetagwo Thĩka. Rĩu andũ arĩa Gatanga na kũrĩa wĩtagwo Mũrang'a South-rĩ, gũkĩoneka nĩguo tũmaini kũrudi Mũrang'a atigarire rĩu gũkũ twĩtaga Kĩharũ na Kangema na Mathioya. Rĩu tũkĩona
andå arä a maragwa rä nä matuä ka excluded koguo tå kiuga tå mä te atä rä MUR ä rå gamä re må ranga MA ä rå gamä re maragwa TI ä rå gamä re thä ka gä tå må ramati twandä kä ona må ndå TV nä arona twandä kä te kå ramata nä twarä hå thagä ra rä rä å rä oega na gå kå ramata noguo yarä o pati itå stewardship å yå kå ramata no the regional name yaumire split ya marä twa matatå koguo må ranga maragwa na thika rä twa må ramati må gikara mwä må ramati mä aka igana tå gikara nginya 2011 koguo nä ta mä aka igana tuge kuma 2012 nä o twari brandire tå gä å ka Unitas no twakire å guo kä gatå mä tå cenjie rä nä andå mambia gå twä ra atä rä hingå branch twä thä ka rä hingå Nairobi tå kä amba tå hingå Juja tå gä thiä Nairobi ha Temple Road tå coka tå gä thiä Rongai na arä a hetagwo Kasarani må kä no mamä ta må ramati ndå ngä hota kuga atä rä må ramati Juja må ramati Rongai å guo rä u maå ndå macio mothe tå coka tå kä ona na rä twa rä rä nä ratå thä nia tondå raonania gatå roka rä u ä gatå security nona andå kå ndå kå ngä nä mekuona rä tau ti rä a kwao koguo tå kä ona tå cenjie rä twa nä o twokire Unitas no må tiä cenjiria wä ra å cio wa kå ramata må tiagäcenjiria rä a kå ramata kä ramacirie no rä twa no rä twa kå brand na tå gä coka u tå kä mbä ria tå kä rora mathä na mangä marä andå marä namo tondå kä rä a gä atå mä te tå hingå re 1993 andå makå ra mathiaga mabataro mao magä cenjagia koguo twagä cenjiria nginya mä tugo tå kä ongerera products tå kä ongerera services nyingä nä guo tå hote gå kinyä ra andå aingä na tå hote ona andå aitå kå mahota kå mahonia ä tuä ke wholesale ya kå mateithia kä maå ndå megiä kä mbeca maingä ra Unitas haya rä u mwagä tå ka Unitas ta rä u nä må rä hä te andå anyu dividends ici nä twarä hire mweri twaika mwaka wa witå tå hå thagä ra twambagä ria Januari wathira Dithemba koguo kuma mwaka witå twa 2017 wagä thirä te December 2017 nä twathire tå kä rora mathabu nä twathondekete baida ya ciringi mirioni 338 ma 38 profit rä u nä profit igä thondekagwo waruta income yaku waruta marutarä kä rä a igå tigana å rä he igoti rä nä o ä profit na profit ä 338 nao membership twarä na andå makwä hä ria 3,000 marä na share cia bilioni 3 na milioni 30 koguo tå kä marä ha o må ndå ciringi ciake igana kamwe ciringi 9% koguo ngä cihå ra mathabu mau nä å kuona ciringi 273 icio ingä tå gä tigia tå gä twara nyamå twä ta institutional capital o ta å rä a wona å ngä gä a mbeca rä ndå ona kamboni nä å tigagia mbia cia å tukå må ru koguo icio ingä harä 73 harä 338 warutithania rä nä cio itwaragwo institutional capital ä rä a nayo twä na makä ria ma bilioni 1 koguo ngä rora capital rä u itå ko capital ya Unitas å ngä rora ngä rora by December bilioni 3 na 30 million coke å ngä re bilioni 1 twä na capital ya bilioni cigana 4 na ironi deposits mena cigana deposit na kindu bilioni 7 no maroni namo me bilioni 8.5 hau atiri na hathara maroni maikome wegi okira deposit guthia gatia hau nä må kona thä na he njä ra igä rä no nginya mwethe mbeca kå ndå kå ngä cia kå bridge the difference icio tondå kä rä a gä koretwo kä na thä na across the sector yothe rä members nä mendete to maroni ma sako me raithi rä mokaga må no gå komba mbeca tondå wa mbere nä Unitas nä ya members nä mahotaga nä tåhotaga kå mahe turnaround time å ngä å ka må thä rå cio oke wä na mbia ciaku rä u koguo nä mokaga må no nä å ndå wa affordability na accessibility kuona mbeca icio na ihenya na ningä na mbei njega haya ugacoka nao makinya kå iga mbia rä nä marä thä na nä å ndå wa mawatho marä a matå tongoragia rä tau å ndå wa mbere nä tå girä tio gå thi national payment system na kile kigiragia riu twarare guthi national payment system ri mundu ni afosa guko na account iri ungimuhe roni wata kuona mundu amuhe roni rwa milioni 1 renda gwaka mwako uko ni aiga mbehe icio kundu kungi niguo acihuthire ari he suppliers yake na maundu mangi no free na ithui Unitas tuona thina ucio ri tukipartner na bengi tugigiona checkbook ĩrĩa ũngĩhota gũkorwo na twakwandĩkĩra checkbook nĩ egũthi clearing house no megĩo na bengi ĩngĩ na cioke ihĩtiri tũgakĩgana tũgatuĩka nĩ ta kũhũthĩra agency na mũndũ ũngĩ tondũ watho nĩ ũgirĩte ithuĩ tũthiĩ direct clearing house no korwo twathiĩ tayo rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ tũkũhota kuoya deposit na mbia nĩ ikũhota gũtũmĩrwo mbia mũndũ arĩ bengi fulani no atũme Unitas no rĩu ũgĩtũma no ngĩciambe igere bengi ĩngĩ nĩ kacira gakorwo ge karaihu
no ko to national payment system ri no tuhota gwika atia mbeca cikauma ringi ko ne ta bengi yo engi igoka Unitas direct no ru cigioka no gukomba na njira guhita rugioka gukomba kwa Unitas no ginya munegere mbeca cio cash thi distore bengi ndihendwa kwa iyo ni kana ru ufoso wa dekara TGS nigo wike maundu macio no mikire bengi no mikira riu nikio twathondekire product iyo iretwo atiriri ya andu a biashara nita current account ikuhota tukapati na bengi riu ni undu wa kunina thina uriku koguo tene turai na thina muno wa deposits tondu irakorwo difference nene no irathie kinarwa tondu andu uria marathi makimenya ungiiga mbia ni ukuhota gu transfer na no haya na sheki ya Unitas na kirio bengi ngiri riu members aingi ni maretikira gwa kuiga mbe to gukomba ona mbeca mundu endia kindu ni aroka akaiga enda kuriha na sheki na enda kuruta akaruta honge-ini citu ciothe tareke juri uhoro wa a Kenya turita Kenya uhoro wa gwitikira maundu ma sako tondu ringi ni matunyitwo muno ni sako niki kingituma mundu etikire ku trust mbeca ciake ciothe gwi sako na ndaritigariria kamuthithukani ni bengi undu wa mbere kindu kimwe gitumaga andu maruci mbia ciao ni tuge atiri no tore ungithiru njoroge wina mutumia ni ndwathire kugura mutumia ro uguo no amba gutweria riu uria kuthia ni atiriri ona bengi ndui ni cigwaga nacio tau ni tukionete gatheti ni bengi taida ikagwa ona sako no gutiri kambuni itangigwa na kindu kimwe giko gituma ikigwa ni utongoria muru koguo uria ona kambuni iratongorio uria ira controlwo policy ciayo na uria iratuika accountable kana uria irahota kuoneka kuri mundu utaudete rijekirite igoti riri ni wagire kuoneka nginya na thiini niki wikite ni utongorio ucio wa kambuni ungikorwo utari mwega ri ni utumaga kindu institution ikagia riu nikio twaugire atiriri mbere tondu andu mare ha thina tondu tutiregirite ndiri tugitindika ministry watho ucio wa Sacco Act makiambiria Sacco Act 2028 watho kiambia 2010 tukiregulatwo uguo ni kuga atiriri uria wothe tureka Unitas ri sasra ni iroraga ikona atiriri bia cia andu cia member ni njige wega matho maigitwo ri board ni irarumirira hamwe na management igathie kiruta report yo o hindi o tora CBK na ikama bengi no muno kindu kia batari ni utongoria wako wi mwega na nikio tugaga ta mwaka wa 2013 tukirora horo cio wa utongoria ri ni twe subject ile ithio Unitas kuri makambuni mothe Kenya tugitwara CEO tugitwara Unitas hari kiama gitagwo Institute of Public Secretaries of Kenya ISPAC eta Institute of Public Secretaries ni umiwe ire andika CPS tugithie competition ya corporate governance utongoria mwega mwaka 2013 ndashidire chairman of the year of that award CEO witu nake ishinda CEO of the year in 2013 na ona Unitas koguo riu ni gukuonia atiriri iyo yari demonstration ya kwira atiriri uria tuiga maundu kuria gwitu ri board wira wayo ri ni uko separated na wa management tondu uno amenya ni ta we board ri uko muthuri tari metha-ini na management ndi nio meriko ungithiri ikori nona wira waku wa metha-ini no atiga riu ni haga separation ndirageria kuheana analogy o understand riria management ukwaga separation ya board area oversight no management mareka matukane hado no yakugia thina no kora kaigiriri board iketio muhuko ni management kabisa kana board wekerwa haha ari hani turona hena milioni 100 riragai no reke tumugaire 5 we mugeni ironeka ugo nigo birora riu hagiaga separation tone mwaingira kuria mwathi mwaruga nao ri nuona gitate ni gwathuka kogo board ndiagie gwikarania thi na management yagire ukoya oversight management mamurehere mathafu manyu marore mwita board mukamoria ciuria haha harathio niki mwacoka hena internal audit na we na wira ruta supervisor ya metago sasra mena wira wa maruta supervisory hari mundu supervisory committee hena na AGM na hari external auditor na kenioka karora kauga ati ndaro mafuku maya ni maigitwo uria watho wikite atia wa Sacco Act ugite wa Cooperative Act ugite na uhoro wa uria mathafu maigagwo thi ngima ni maigitwo na mukaheo nyamu twita and qualified opinion nikirituke haria andu mendaga kuigua tondu haha ruta ruri mundu aigagirira mbia cigana ni tuge nduri murimi tuge ndiri murimi na ndenda kuingira kindu ta Sacco ndenda kuingira ta Unitas ni mwenyewe ngwendo njikete tondu ndona muraro andu anduthi muno na andu aya murimi wa kawaida ta ithi mundu aingiraga atia undu wa mbere Sacco ri ikoragwo ya members irutaira na members Sacco Act ugite
sako ndĩngĩruta wĩra na nani member no ĩrutire wĩra nao na member koguo rĩ woka member Unitas rĩngĩ horo wa Unitas to gũkĩrĩ sako nyingĩ mũndũ okaga na ciringi agũraga share 100 ciringi 10 koguo agĩa ngiri na watuĩka member kuma hau product iringi ciothe ukwenda kana nĩ ya mĩcara kana nĩ ya biashara kana nĩ ya ikundi kana nĩ ukigura ngari kana nĩ ukienda kuiga bia kana nĩ ukienda maundu mukinya fixed account nginya ukienda ukonne tuheana fixed account rate njega muno na kwĩbengi mĩeri 3 6 9 12 turoraga utwira mundu na thie bengi wengi urore uraheo interest iriku watakuwa rĩngĩ twĩ 1% igũrũ amakiana na ngiri ta magana merĩ itaĩ no ndĩreka nacio njuke njikie kwa nyĩ fixed account tukora mĩeri 3 no tukuhe mĩeri 3 no tukuhe 6 kũringana ũrĩa kwenda we kana kenda kana mwaka mũgima nĩ ukuhe nĩ ukutarĩrwo na competitive rate na maita maingĩ tukorwo rĩngĩ twĩ 0.5 igũrũ rĩa the market rate ya area haya mũndũ agũra ngiri no rĩ ngakorwo ndĩ eligible kũgĩa na loan kana gũteithio nĩ kwamũkĩra motungata ma kambuni wagĩa ngiri wa mbere niĩ njĩra mũndũ agĩũka Unitas ũka maita maya ũka ũgatuĩka member ũgatuĩka mwene invitagwo nĩ Unitas ũtuĩke member no ũtuĩke customer narona no kũu kũngĩ ũngĩkorwo rĩrĩ ũkorwo wĩ customer kĩrĩa gathũkũmwo rĩ gĩkaganwo nĩ member akũu nĩũranyita the difference ta hĩndĩ ĩno tũrarĩ na mwaka ũcio ũrathirire twĩna member itũ 3,300 rĩ twathondeka 38 rĩ na tũrahũrĩte biacara na member wacio rĩ kĩrĩa kĩonekire tũgacoka mwena ũyũ ũngĩ arĩa mena ngiri gũthiĩ na igũrũ tũmahe na percentage makoya milioni ma 73 koguo ũkũrĩa nyamba ndorĩa bahĩndĩ no wĩ kũrĩa kũngĩ we warĩha interest ũrĩha service fee ũrĩke ũrĩa ũngĩ we no ũkaumwo na gwĩthamba maũndũ kamenya kũrĩa maganĩire tondũ kĩrĩ member ndũrĩ na gacunjĩ ga kĩrĩa aca tereke ndĩũria atĩrĩrĩ na ici no ciũria mũndũ athiaga akĩũragia mũracerekea mĩaka 25 what next kana tarungĩũrio mũrĩta sako mũrorete kũrĩ next after mĩaka 25 ũndũ wa mbere tũgĩkũngũĩra mĩaka 25 tũrarora thutha tũkeona tũrĩ handũ tweta hamaĩ na twahetwo handũ wabici-inĩ Ministry ya Agriculture tukihota kugura nyumba harĩa Murang'a tukitharia tugiaka head office ya mbere hau rĩu ũmũthĩ tũraria rĩ nĩ twamĩaka nginya 2004 twari na branch 10 tukiamba tukĩihũria kuma Kĩrĩa-inĩ Kangema Kanyenya-inĩ Kahatia tugĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũnunga Kangarĩ Gĩthumu na handũ hangĩ hetagwo Gatũra Murang'a town Thika kuma rĩu hau rĩ tũracoka tũroka tũrongera branch ingĩ 15 na nĩ wega ũmenye wone andũ marĩa andũ anini mena kĩoneki kĩega na ũtongoria mwega wa gũthiaga tukĩgĩa branch Juja tũgĩkenge Gatũndũ tũgĩkenge kũrĩa gwĩtagwo Kasarani tũgĩka Temple Road harĩa Jakanjil tũgĩũka head office Cardinal Tunga nĩho tũrathamĩire tũracoka tũrekenge Rongai Mũrorongo twĩnayo tũracoka tũrathiĩ Naivasha tũracoka Embu tũrathiĩ Meru tũrathiĩ Naikuru tũrathiĩ Eldoret ndona makĩandĩka ũguo na tũracoka tũrathiĩ Gĩthii na rĩu twĩ harĩa Gĩthumo town ona rĩu ũcio nĩ ũndũ tũngĩkũngũĩra tondũ rĩu rĩ ona nginya tũgĩkinya Gĩthumo rĩ naguo gũkire handshake koguo wĩra ũcio naguo ũrathiĩ ũthiĩte ũguo koguo handshake no ĩramũteithia na nĩ ũndũ very positive tondũ andũ nĩ wamenya tũkĩnyitana ũguo rĩ tondũ rĩtwa rĩrĩ Unitas nĩ kuuga atĩa tunyitithanie andũ socially tunyitithanie andũ economically nake Ngai aroka aranyitithania politically rĩu tũgũkorwo tũrĩ kĩndũ gĩkĩ kĩmwe maũndũ-inĩ mothe megiĩ economically socially ona politically tondũ na politics ĩtarĩ njega rĩ biacara ndĩhũrĩkaga na rĩu tondũ twĩka bũrũri nĩ wa kabira nyingĩ bote tũrĩ tũnyitithanĩtie rĩ nĩ tũrahota gũthiĩ rĩu nĩ kũrĩa tũrauga atĩrĩrĩ mĩaka 25 nĩ tũrakũngũĩra mbere gũkorwo tũtuĩte cooperative union ya mbere gũkorwo national ũndũ wa kerĩ tũrakũngũĩra tuga thĩinĩ wa Kenya kambuni ikũrĩ rĩrĩa rĩnjĩrĩgĩte kũrora na NSC kambuni ĩrĩ shareholders aingĩ mũno nĩ Safaricom na andũ 500 no customer nĩ ta 29 no anyita ngũrani ya members na customer Unitas nayo nĩyo ya kerĩ 3,000 na customer 3,000
customers cia nyino cio members cia no cio members cio nigo tiganu wanya na company ta Safaricom ugakora customers cia Safaricom ni nyingi muno no members ni anini aria magayanaga faita ni members ni magayagirwo kiria kioneka yes mundu wenyeri age mukorako mundu wenyeri no atukuhirie kiria-ini no twina mubango ni turoria sasa metikire matuhe branch itore turahoya proof o ithatu na imwe turenda gutwara Mombatha iyo ege consideration to tumahenyeri no riu aria mekunyiri mokanyona magioka kiria tumahota kumarichi kuma kiria-ini na angi makaturichi kuma Murang'a mathiete Karati na mathia Murang'a riu kuri group yengi no githia Embu but we have twina mibango mega kumakinyira Nyeri to tuonete twina gikundi kinene muno kirauma Nyeri gigoka kiria-ini na angi magathi Murang'a mwena uria Karati na hamwe rajuria percent ya loan shares ni rikupaia percentage ya loan shares loan kana araiga shares na ni araiga tirehege thinji percent ya loan shares ni ngapi paia guciarenda kuria tiriri percentage ya mbeca iria munenaga na loan na iria mutigagia ni percentage itiganite atia ni undu wa gutwika competitive ria gwekirwo capping ri kuria bunge ri no yakiugaga yuga 4% above CBR rate koguo no yake abie 14 oria CBR rate ira ikuruka ri na yagire guikuruka uguo koguo tuti compare to no watho cio to tukiri actually tutikire bengi no best practice ni ati ungiona mashindano tondu ithu turakiri competitive twi sakore no nginyagia wike undu ukuona price yaku iri thio ya mabengi koguo we are product citu ni nyingi but they range between 10 and 14%. Heka ndirane na haita kwa werudikani kani muthuri nyaiga ni ndaimirwo roni tondu account yakwa ni ya Murang'a na ndina Ikuru mundu na Ikuru ri na account yake ya Murang'a ri ndangeheo kindu ashadagire kuimwo tondu kia magire gwika ri Mariam branch manager na Ikuru na process ya kuihuria transfer ya kuma account yake yume Murang'a yoke na Ikuru ri itika IT muthenya umwe koguo ndikwenda kuga customer is always right no uria procedure ikoragwo ati ungikoi wa branch ingi uthi ugakuire ngiri no ungikwa hau no wage tondu agithi branch yako original no ungikoni ni urenda ruko ni nathi kuire ithatu ri apply account yako igucio muthenya uyu ungi ukeheo roni ngeithia mundu gwitwo Joseph na ndimurie ino tondu ni sako ihenaga services ta cia bengiri ta murie reducing balance niki tondu nyonaga mwamigwetaga makihena loan no mundu akiri hadi onekaga iki apply ni mundu gwitwo Zack Maina Juja Juja reducing balance yuga atiri utuge tuge kuhe ciringi 100 ri tuge kwa for example turakuhe na ciringi 100 orahe 100 rimwe heo na 14% cio ni 14 unyita 14 ukagania maita 12 no na ngwenda gutareta 14 ukagania ndina calculate hau ukagania 14 tagania maita 12 14 gania maita tagania hau maita 12 bia irio kuona ri icio nicio kuriha mweri ucio ungiriha 14 gania maita 12 ni ngiri mwana na igana ria 66 icio nicio kuriha mweri wa mbere wari ha prince ungikorwo wiritwo rihe kindu 10,000 o mweri ri itia itigara 90 mweri ucio gituga kuhurira 90 my system igatara 90 times 14 divided by 12 oko kurihite 1,000 mweri wa mbere ri interest mweri ucio ngikuriha 1,000 cigathi cikurukite oria principal ikuruka ri noguo na interest ile kate iyo nio ito reducing balance na nyita riu no riu iyo hari ngito straight line wata kuthio heo kwibengi heanaga not sako iheanaga watarirwo na 14% igoka 40 ri ona ari ha principal ri interest ukariho 14 no riu ukiriha no ri ukakora interest hado akuriha 14 ungithio rihite uguo ri ukariha 8,000 kana 7 hau uguo ungikona ari ha principal tondu interest na rathi itaragwo iria ciatigara ndikane ndatuka kiri ndathererwo hanini tondu hau he andu itaranyitaga ati kiria wata kwiro kurikana na ria mwaranirie na bengi no makwira wambe uri kwanja nyona ta bengi amba gwitia interest mbere gacoka rikaje kwiro ri haga icingi iyo ni iyo twita compounded straight line no reducing wari ha principal wari oko ni 100 rimwe gukombeta na ringi uri haga ringi tuge 8,000 itia tiga 92 mweri ucio ngitoga gutarira 92 times 14 divided by 12 icio iguoneka hau nicio kuriha beti yo wari ha ningi 8 tigara 88 tukahura times 14 divided by 12 iria ikuoneka cia mweri ucio ukona ira interest yathikite ate ikurukite haya ungiakajuria atiriri
ena mbeca bengi ta 300,000 no nĩ araigua nĩenda gũka sacco nĩgetha anjie kuona kĩndũ na kũiga wĩra wake angĩka atĩa no kũruta mbeca icio bengi oke ahingũre account ũngĩrĩra account kũhingũra nĩ easy mbere nĩ kĩbandĩ wa kerĩ ũhũrwo mbica burie nĩ bengi wa gatatũ ũgũre share icio ngwĩrire 100 ya ciringi 10 no atuĩka member na wenda kuongerera nĩ gũthiĩ wona kwĩ mũndũ nyonete ũrĩa shareholder itu mũnene na share cia ngiri 17 million 17 rĩu kwa icio imwĩtĩkĩrie kũgũra irio ũngĩhota kũringana no minimum ngiri 1 rĩu ũcoke ũke na ngiri icio 300 o save rĩu wa save rĩ tũkũrora mĩeri 3 ũrĩa gũthiĩ gwĩkaga kana mĩeri ya mũkwari na branch manager nĩ agũkũ advice kũringana na product yaku ũreka atĩa ũrenda to kũrĩ mũndũ ũrenda kĩndũ angĩrĩha mweri ũmwe advice yake ya mwaka ũmwe ti ũndũ ũmwe na mũndũ ũrenda kĩndũ kĩa development kuri mũndũ ũrenda asset financing no kĩrĩngĩenda kũgũra ngari ongerwo mbeca kwĩna product cia ngari kwĩ product cia biacara quick fix maũndũ maingĩ rĩu we kũringana na bata waku rĩ ũgũkũ advice on manager kwĩra atĩrĩ we kuoya product ĩno nĩ ekũfiti thĩna ũcio wĩnaguo wega mwĩrori wakwa nĩ anjĩraga nĩ mũritũhĩtie tondũ ngari rĩu mũrenda ya 2014 mukimũhe rũni na tene gũtirarĩ ũguo rĩu ndũkũmũritũhĩria wa mũforce kũgũra ngari ya 2014 na rĩngĩ no hafũthĩra ya 2010 hathi atĩrĩ Njoroge ũngĩthi ta ũgĩkorwo nĩ ngari ũrakomba rĩ ũgũre rĩ ũngĩgũra ngari ngũrũ ĩgũcokia thũke rũciũ rĩ nĩ risk iyo nĩ nene mũno bengi ta wĩngĩthiĩ ĩthũkane haragane rĩ ũgatũrĩha nakĩ koguo na insurance nayo no nginya nĩguo tũhote gũkorwo mbia citũ to tũkũnengera mbia ũgũre ngari na no rĩtinda nayo na kũu ngari ĩno rĩ hena mathabu twĩtaga ma probability ĩngĩkorwo ngũrũ mũno rĩ ndĩngĩhota kũrĩkia kũrĩha rũni ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ nĩ twenda insure comprehensive to no ĩgĩthiĩ kĩiyũ kana ĩgwethire no amenya na insurance companies marĩ watho ũrĩa makoragwo naguo mbia iria mendaga kũheana comprehensive rĩu koguo haha nĩ ithuĩ na product iyo ũrenda kuoya nĩcio irehaga difference iyo tondũ to ithuĩ tondũ nĩ tũrĩbatara ũige ngari yo comprehensive nĩguo ĩngĩthi ta yone accident ĩthire rĩ ithuĩ we ndũgũte mbia na bengi ndĩngĩte mbeca tondũ nĩ ũkũrĩhwo nĩ insurance ũthi na mbere na kũrĩha kĩ rũni koguo nĩ requirement iyo tu ĩngĩtũma ũkorwo mũthuri ũcio ũrauga ũguo ũratũma tondũ tũrakendio na third parties na maũndũ mangĩ onake nĩ akuona ona ta guo ũngĩthiĩ ũrĩu ũrehe ngari ta ya mĩaka 20 rĩ kana mĩaka 15 rĩ ngari ĩyo nĩ most likely ũgakora ndĩhoreire barabara na ona ndĩngĩgũteithia ũyũ ndĩka akombete kwanyu kana ti kwanyu no raiga atĩ asainire mũndũ rũni na arĩ very active member kuma hĩndĩ ĩyo rĩ account ya ũyũ wasainanĩire ĩgĩfreezwo rĩu nĩ mĩaka 2 na business yake nĩ collapsete rĩu araiga atĩ every time all yarĩ maigaga atĩ nĩ megũtũma auctioneer kana andũ akũtaha mũndũ ũcio akoo anyitĩrĩire mũndũ ũcio kĩmũteithia atĩa ũrĩa gũthiaire ngira arĩmi nĩ atĩrĩire kana mũmemba wothe ũratwĩrorera ũkĩthiĩ mũndũ angĩũka kwĩra atĩrĩire sainĩra augaga atĩ bengi ĩrĩa harahũthĩra ũhoro wa cooperative tũhũthagĩra ũhoro wa guarantors guarantor nĩ kuga atĩrĩrĩ Njoroge nĩ ndĩrenda gũkua mũtu haha na ndiretĩkio ndũkĩra mwendio wa nduka nengere nĩ ngarĩha rĩu angĩnengera rĩ anengera na strength atĩ nĩ akũĩ kana atĩ nĩ akũĩ ũguo actually nĩguo ũkoragwo ũgĩka ũguo taruta kama angĩenda gũkua rũni rĩ for example rĩ anjĩre okĩanjĩra ndĩmũcainire nĩ kuga thina wake wothe nĩ ndaũ no aũkua by gwĩkĩra ũguo rĩ ũguo nĩguo ũkoragwo ũgĩka atĩ ũkiuga koguo ũrĩa tugaga nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa tuonia andũ mena mathĩna mau maingĩ ma grant rĩ nĩho twathondeketwo tũrakungũra mĩaka 25 twĩna product 45 ĩmwe nĩ kuga atĩrĩ handũ hotinde ũgĩthiĩ gũsainĩrwo nĩ mũndũ rĩ ũngĩkorwo nĩ ũrĩ caron book nĩ ũrĩ gataito nĩ ũrĩ kĩa kĩngĩ wĩrũgamie na indo irĩkũ we mũtikona na andũ acio metagwo guarantor no nake guarantor nĩ mwega tondũ angĩkorwo ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ andũ aya thĩ biũ na nĩ tũyaine na wĩ mwĩhokeku rĩ ũsainĩre no amenya nĩ ũkĩagĩrĩire gũkorwo na nĩ ũkĩona obligation yako ya gwĩka atĩa ya kũndũgamĩrĩra koguo it is not about tondũ mbeca ici nacio ũraheo nĩ sacco rĩ ikorwo ci cia Njoroge no cio ũngĩ ũngĩaga gũcokia rĩ no amenya kambuni ĩyo nĩ yagwa sacco nĩ yagwa na ndĩnagũithio nĩ management yagũithio nĩ andũ a makombire mbeca na maticekaga atĩa maticokete ciagĩrĩirwo gũkombo na icoke nĩguo ithiũrũke thĩinĩ wa blood stream koguo grantorship ti kĩndũ kĩũru angĩkorwo niĩ nawe nĩ ũramenya we ndũrĩ title ndũrĩ wrong book no ũngĩndũgamĩra no heo no kĩrĩa kĩnakĩo andũ aingĩ meka ũguo matikombaga marĩhe angĩ makwa angĩ ndwatuirĩtie mũndũ ũcio
ukona mitugo yake tondu uria mundu agiko ndari hairia na kuitura ona angigucainira kana umucainira ni akakuriha koguo ni wega ukarora nu uragucainira no ngiko wina thina wa gwitira gucainirwo etha kindu ta security long book kana account strong kana kindu kana deposit ciaku ko nyingi ni ugwicainira ni twitikiritio haya kire kia mwisho he mundu rajira atiriri geithia chairman wa Uniters ndariria ringi uhoro wa straight line ringi nigetha understand nigetha menye kana hindi aguka kuya runi kwa nyure ngwena straight line kana compound compound ithu stiri chiko vengi no straight kana ithu itu ni reducing balance koguo ungiko kombeta riu ngukwira riu tuge 2020 ri turikanire uri ha mwashia tuge ngekana ne product ya mwaka omwe nduwikire ha 10,000 interest area ukwagire kuri ha ngiri kindu riu tuge ona kono we calculator hau tuge ngiri 120 uhura maita ringi na 0.14 icio ni ngiri 16 ngiri 16 na mamanana ri uganie na 12 ni ngiri na magana mana koguo mweri wa mbere ri ukuriha ngiri na mamana your interest ya plus na ngiri 10 ito ni ngiri 120 urihe ngiri 10 maita 10 na meri mwaka omwe wari haritera mbere ngiri 14 ri ciatigara ngiri riu 110 ri tukahura maita ningi na 14 mweri ucio ngi ukariha ngiri na meri mweri ucio wari haicio ingi ngiri 10 ri ukariha ngiri na 100 koguo nona faida ria ungiarihire ko wa ikara na rundu mwaka mugimo urihe ngiri kindu 15 kana 16 hari ngiri 120 ri riu ukuriha ngiri ta 6 kana 7 iyo niyo ita reducing balance the more you pay wathi urihite ri ukariha no gurari ka interest kanini iyo niyo ita reducing balance no compounded ungikorwo wariha wakomba ngiri 120 urihe na utariro na 14% ciuke ngiri 60 na mamanana ona ungiriha na mweri wa mbere no ukariha interest ngiri na ngiri 13 mamanana o mweri kana ru ukariha ciothe ukurihaniria ciothe hamwe macirundaga hamwe iyo niyo ito compounded no reducing na no straight line yoyo riu ni tathamiro wa ndagitari wonaga ndagitari othe bakwandikira kaundu mathogothanagia uguo riu endu menya no ndagitari umenya no reducing ruthiomi rwa besha ni reducing balance kana straight line kire kia mwisho tondu mathaa maitu ni mathira ni kuingatwo turaigatwo na kama ndio gukugeithia hanini mundu arehe kindu giake ta logbook na title ni koragwo safe na inywe kana ni ngidakia ni wa mbere kambuni ciothe ri kambuni na igiriki mwega ni record keeping ya recordwo riri ukarikia to ni guchargeagwo ta ungioka na long book ri no gia tu charge na NTSA koguo riri ugatua kumio yari no kuriri sukari ni uria cireko thiko ici oko ni title ri ugacharge kwa migunda woka ri tugaku discharge ra ukaheo title yaku title njura mundu angeka atia title ndiagirie kura igukiura ate na record ikiriku sawa sawa kama ni kugeithia muthuri wetagwo Ngai chairman kama no marata kama ni ukagacaraga-ini ngoragwo nako kwa ndagika imwe tu ri Uniters uramiona ha miaka 5 eroka miaka 5 guka ri ta ndagika no turi asset base ya bilioni 12 miaka ta kuma tukiri brand twari asset base ya 3-4 billion riu twi 12 miaka 5 guka gakora asset base ya ta billion igana rimwe tondu kia kifata ni ate twi na capital base ya 4 billion ya gukwiraga ri no tu deposits ya 40 billion members aitu ni maraigo tungirana na ya agreement matatu mundu ongire ngiri 10 ri ni tukona capital base turabanga ukona capital base ya billion 10 billion 10 no ekuringana na watho wa sasra billion inge naite kogo toko turi kabisa nigiako ndio muno bwana Joseph na twakena muno ni gututhereria na andu aku ni mandika message nyingi muno amwe mena mathina maingi no ndageria gukonithania ciuria ciothe nigetha hote kumacokeria asante sana tukimwendera hotani ni United na guthina be kure hemenyithia tuone mushara ndio mwana hekemenyithia no mushara itumaga ona nangara na ithindura kiona turamuhete nangara na Nevio na ni murakionire tugikungura miaka 25 na ni nguria members metikire kuiga bia na United tukona deposit nyingi handu aguthi gukomba mbeca tumakombithie ri maigio guku tucionjorithie no tugo tuhote ko fund project nyingi ciguteithia andu miaka eno eguka asante sana thank you very much bwana Ngai amwe na Uniters na kambuni ingi ciothe rehe imenyithia guku tumutangathire biashara nju ikure penye mwarehe na ithu tukonera o mutuho na ciana cituikaga gugitunihia njuri kana atia kama akireguo wa gicira ni ukigwetete kiugo kiega dina mbere na kwirorera Inoro TV yani to njorega wa githiji Ngai ira tucemania muthenya rucio ni Friday asante sana rucio ni Friday yes